Ukiingira muciĩ kwa Faith Mwinamo uranyitwo ugeni ni miruri ya nyoni na njira ya mwanya. Faith Mwinamo uria wari muruti wira wa salon atiganirie wira uyu na akiambia urimi wa nyoni cia magemio ta mbata, nganga na ingi nyingi, urimi uria umwitikirite na njira nene kuona ni umuhotithagia kwirugamirira muturire-ini. Baranambiria kurithia mbata gaciko nundu wa passion ira nayo ya isoni na tondu uwezo wakwa ndombotithagia kurithia ino nyingi koguo nambiriri na pea ngioka ngirithagia kavora igiciarana ngiendia imwe nginambia kurithia geese. Uthaka wa nyoni ici ni ucituaga cia mwanya ona gutuika andu ingi marithagia nguku. Matumbi ma nyoni ici ni mamugunite muno kumana na thogora wamo, no to matumbi tu, thumu wacio naguo ni ahuthiraga urimi-ini na ungi akendia. Andu nguku ni mang'ang'anite miaka mingi na zati nawe itumbĩ rĩrauma 10 shillings na guku gicagi rĩrauma ciringi 9 ndundu wana muchaina no tutonyerere muno na itumbĩ rĩrĩa yake koguo ru ukethira itumbĩ rĩtaruga kwa ni rĩa nganga. Itumbĩ rĩa nganga rimwe mendagia 200 ukombete na itumbĩ rĩa nganga rĩa nguku rĩa 10 shillings na 200 ndungi kati ndungi tindokirithia nguku ni tondu nganga ina demand na bado ina price iguru. Na kuona urimi undu himbirio ni aingi, Faith ena ritana kuri aria megwatagia gutire mawira. Ngioria youth aria mai vuva wakwa na aria mai mbere yakwa mundu ndakebuthagia uria areka ukienda kwambiriria undu kana kuona ndui na kindu gya kwambiriria nakio ambiriri kanyamu kau kanini urona no vote na bagia wendo munene undu igururukania undu ucio wambiriria no gie passion yaguo no nginyo ukonge. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Bio wa Wambui.